Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ignorance. Na ndaiga ũguo nĩ ũndũ wa he mũndũ wĩrĩgĩte gũkorwo akĩ interview akĩ interview thĩinĩ wa media fulani kana ĩtaga City Boy, na akiuga we akoragwo aingĩrĩte thĩinĩ wa cult icio ci worshipagi ngoma. Na nĩ aheanire ũhoro akiuga kũringana na ikĩro ciake we ndangĩ sacrifice mũndũ wao, no nĩ ahotaga gũ sacrifice nginya strangers na andũ arĩa macemania. Na ndaiga ũguo nĩ ũndũ wa my friend twĩrĩgĩte gũthika kĩndũ mweri na nuthu kana mĩeri 2 mĩthiru. Na kũringana na ũrĩa ũcio City Boy aheanaga ũhoro, aigaga we he mbeca iria akuaga cia gũ sacrifice andũ arĩa macemania. Mũngĩcemania nake mũ connect na akũhe mbeca, nĩ akũruta ta kabara. Na ũndũ ũcio nĩ ndawĩtĩkirie na ũcio friend yakwa ndĩraria ũhoro wake. Andũ arĩa moĩ bypass harĩa 1.7, my friend nĩ athire hau endagia nguo. Nĩ akorire mũndũ aikarĩte thĩ na matioyaine, akĩmwĩra nguo iria ũrendia nĩ thaka no ndikũgũra nguo. No tondũ ũndũ ũcio ũreka nĩ mwega, akĩmũgũrĩra cuba 2 cia Guinness, agĩcoka akĩmũhe 2,000. Na hau nĩho my friend thabarĩ yake ya gũkua yambirie. Andũ arĩa moĩ Kamakis he handũ hetagwo 1.7, nĩ aimire hau na agĩikũrũka nginya Kamakis na agĩciria akĩre athiĩ harĩa 1.7, na akĩringwo nĩ ngari na agĩatũka mũtwe na ndahonire, nĩ akuire. Andũ aingĩ nĩ maigaga no accident ya kawaida. O ta ũrĩa ndamwĩra, ignorance nĩ kĩndũ kĩũru mũno, na thĩ ĩkoragwo ĩ spiritual. Wĩtĩkie kana ũrege, ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩrĩa ũkũigua maũndũ maya mararagĩrĩrio ma maya mathiĩ na mbere ma Adama na Kĩengei na makagweta ũndũ wĩgiĩ sacrifice, andũ aingĩ maigaga icio nĩ story cia njamba, no thĩiniĩ nĩ maramenya ũrĩa maraiga. Meciria ma andũ othe merekereirie bypass. Kũringana na recording ĩrĩa ĩrarĩ ho, nĩ mararagĩrĩria ũhoro wa sacrifice na gũgatuĩka ngari ya mũndũ fulani nĩ yakosire accident na andũ erĩ magĩkua meta sacrifice. Na no na ũrĩa makoragwo makiuga ti gũtũhũhĩka, na no akorwo ona ũguo araiga yarutirwo nĩ mũndũ fulani, no akorwo nĩwe warutaga akĩenda kũmomora kĩgongona fulani, tondũ kĩgongona kĩmomoragwo na kĩngĩ na nĩ gĩbataraga sacrifice kũringana na kĩgongona kĩu nĩ kĩrĩkũ. Mũtikone andũ makĩaria maũndũ muone tarĩ gũtũhũhĩka, na ignorance nĩwe ĩtũninaga, na waigua ũndũ tugaga no njamba. Na ũndũ ũrĩa ngũmwĩra, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga o ũguo.